Gikuyu TV, Mũrũri wa Mũgĩkũyũ. Gatho cia mwanya mwiroreri twendete wa Gikuyu TV, Mũrũri wa Mũgĩkũyũ. Tabarĩra nĩ ya gũkenga na rĩu twaingĩra thĩinĩ wa gĩcunjĩ gĩa gatatũ, harĩa ngũrehagĩra mũhunjia kana harĩa ngũkwĩrĩire atĩ mũhunjia nĩ kuma kũrĩa mwena wa Rwaka na akorwo agĩtũcerera gũkũ gwa Gikuyu TV. Na rĩu mũhunjia nĩ arĩkĩtie kũingĩra thĩinĩ wa studio na nĩ njũĩ ena ndũmĩrĩri yaku we ũratwĩrorera. Wa mbere nĩ mũthenya wa mwanya mũno tondũ nĩ mũthenya wa mbere wa mweri wa kenda, na nĩ njũĩ ndekwaga o ndũmĩrĩri ĩrĩa angĩtũhe ĩgiĩ mweri ũyũ wa kenda. Niĩ ngetũma kũmbĩ pilot nake mũhunjia etagwo Reverend Simon, nĩ kuma kũrĩa mwena wa Rwaka. Tũmũnyite ũgeni rĩu atũgeithie tũmenyane nake na thutha ũcio agĩtũhunjĩrie. Mũtungatĩri, ndakũgeithia we mwega. Ndageithĩka. Mwathani arogocwo. Amen. Karibu sana. Asante. Na we ndũrĩ mũgeni mũno gũkũ. Yes. Na nĩ wĩkoretwo ũkĩrathima andũ na ũgakenia andũ, na ngagĩkena mũno onani ũcokete gũkũ rĩngĩ. Ngehoka Rwaka nĩ kwega. Rwaka nĩ kwega. Na kanitha no mwega. Na kanitha nĩ mwega. Nĩ tuonete Ngai hamwe na ithuĩ. Amen. Amen. Niĩ ngwenda wambe ũgeithie mwĩroreri na ũkĩmwĩre harĩa ũhunjagia. Nĩguo. Mwĩroreri wa Gikuyu TV nĩ ndakũgeithia thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Mwathani Jesũ. Njĩtagwo Reverend Simon Kimani na hunjagia na kanitha ĩtagwo God of Wonders Evangelistic and Deliverance Ministry Rwaka. Nĩguo. Ngai nĩ egũkũrathima. Amen. Amen. Nĩ ngwenda ũtũririkanie ibada cianyu ta Sunday ũmũthĩ kana Sunday iria ingĩ mwambagĩrĩria thaa cigana igathira thaa cigana? Yes. Sunday ibada citũ ciambagĩrĩria kuma thaa ithatũ. Thaa ithatũ nĩ tũkoragwo na ihinda rĩa kũhoya ithaa rĩmwe. Na service ĩkambĩrĩria kuma thaa 4:30 kinya thaa 7:30. Na ũngĩũka nĩ ũkũrathimwo. Gatagatĩ ka wiki nĩ tũkoragwo na deliverance Thursday ya mbere na ya gatatũ ya o mweri kuma thaa 4 kinya thaa 8 nĩguo hoyagĩra andũ arĩa mena mathĩna. Ngamaruta kiugo kĩa Ngai na ngahoera andũ arĩa mohetwo mohorwo. Na nĩ tũkoragwo na ibada ingĩ na nĩ tũkoragwo na ingĩ gatagatĩ ka wiki, no icio nĩcio major. Ũngĩũka Ngai nĩ egũkũrathima. Nĩ mũkoragwo na kesha? Nĩ tũkoragwo na kesha Friday ya kerĩ na ya mũico ya o mweri. Kuma thaa 4 kinya thaa 11. Na kesha citũikoragwo ci cia mahoya. Nĩguo. Yes. Thengiũ mũno mũtungatĩri. Na kuma rĩrĩa wĩrĩgaga gũkũ nĩ ũkoretwo ũkĩrathima andũ na andũ makaiga no mende ũcoke ũmahunjĩrie. Na nĩ ndakena nĩ tondũ waku wa gũka mũthenya wa ũmũthĩ. Nĩ tũrarĩ na mweri wĩ hau, mweri we 8, na rĩu mweri ũcio nĩ rĩkĩtie gũthira, rĩu tũkaingĩra mweri-inĩ wa September. Na tũkĩambĩrĩria rĩ, twambĩrĩirie mweri we 8 na mũhunjia wĩtagwo Sami Kĩaraho wa kũrĩa Naikuru. Na nĩ ndamwĩrire tondũ nĩwe wokĩte gũkũ Sunday ya mbere ya mweri we 8, ngĩmwĩra mweri we 8 rĩ nĩ ũrĩ ka history bũrũri-inĩ wa Kenya atĩ nĩ kwĩumĩragia maũndũ matiganĩte, andũ maigweta manakua mweri we 8, no ũyũ noguo tũronire. Nĩguo. Yani kwanakorwo he roho ũrũmagĩrĩra mweri we 8. Na ndiũ nĩ kaũndũ karĩkũ ũngĩaria kegiĩ mweri ũcio we 8 we kana kũringana na maũndũ ma kĩroho marĩa we kũringana na kuona gwaku ũrĩa woni waku rĩ na maũndũ megiĩ kĩroho rĩ na mweri ũcio wahĩtũka we 8 rĩ, nĩ ciugo irĩkũ ũngĩaria? No njugire atĩrĩrĩ, kwĩna kĩgongona kĩambararirio mweri we 8. Na kĩgongona kĩu kĩambararirio rĩ nĩkĩo gĩtagia andũ anene mweri we 8. Na ũndũ ũrĩa andũ a Ngai mangĩka no mũhaka kĩgongona kĩu kiunangwo. Nĩguo. Na nĩ kĩgongona gĩa Caitani gĩkĩambarario rĩ nĩ Caitani ũthĩnjagĩrwo. Na Caitani athĩnjĩrwo andũ makaingĩra karĩko nake. Karĩko nĩ covenant, makaingĩra karĩko nake. Nĩguo. Atĩ o mweri ũcio nĩ arĩthĩnjagĩrwo andũ. Kana andũ nĩ marĩrutagwo magongona. Na andũ nĩ magaga kũmenya ta rĩu ũhoro wa ikuũ ingĩ rĩ, ikuũ ingĩ titi ona no tuge nĩ mũtino wa barabara, no Caitani endaga tũtigacioe na njĩra ya kĩroho. Twĩciria atĩ no mũtino tu wa barabara, no nĩ magongona mararutwo ma Caitani. Na ũguo nĩguo ingiuga korwo
andu a Ngai marahuka no tuhote gutharuria kigongona kiria kiambararirio no andu a Ngai nimo ta riu riria Ngai erire Gideoni thiini wa atirereri bururi ithathatu amwirire atiriri athia agabunja kigongona gia ithe niguo na Ngai ni amutarire akimwira atiriri woe ndegwa kuma nyumba ya ithe wanyu ya woe ndegwa ya miaka 7 uthie kigongona-ini kiu ri umirute igongona umithinjire hau iguru wa kigongona kiu agicoka akimwira atiriri na woe ingi ya miaka 3 niguo o kuma nyumba ya baba wanyu woya ya miaka 3 riu iyo yari ya kuinua kigongona tondu ria kigongona kirarutwo kirambarario ri kana kigongona kirahandwo ri andu mabataraga kuruta magongona kuri Ngai wao taru Saitani ni magongona aruteirwo akiheo rutha rwa gukaga mweri we 8 kuraga nene na nene acio no marutire magongona na ndigakiurio kiuria makiria ya nio marutire magongona makiambararia kigongona ate andu prominent ni marikuaga mweri we 8 niguo so Gideon erirwo athinje niguo oragage kigongona na no igwa hena thogora munene ino ni ndegwa ya miaka 7 na ya kuinua kigongona ni ndegwa ya miaka 3 akirwo o iguru wainanga kigongona ri ucoke urute wengi wambararirie Ngai waku kigongona hau yes thank you muno mutungatiri ni njui kuri andu matwiroreire na maigua na ni njui no amateithia ni tondu ti andu ingi makoragwo makimenya tondu undu ucio koragwo wi muhithe muno otoguo waiga ati Saitani ni endaga okire gacira karia okira inyu mugage ati ni accident kana mugage ni mutino wa mwaki no niwe ukwigocithagia ni tondu wa kigongona kiria ambeirwo na tukiingira riu mweri uyu mweru tukihoka ni turi hoya hare muthia-ini nigetha mweri uyu mweru ukirathime andu makome na mweri mwega na uria mararirire mweri we 8 ugakorwo ati riu tigucakaya tikurira ni gukena no nyende utwire ni ndumiriri riku ukite nayo muthenya wa umuthi. Asanti sana na mweri uyu wa kenda ni ugukorwo wi mwega niguo tondu andu a Ngai although 9 na 9 iminaga destruction in the Bible ugithoma uguo no ndikwenda kwaria uhoro ucio muthi no mweri uyu ni ugukorwo wi mwega tondu kiugo kia Ngai nikihotaga gucenjia maundu niguo kiugo kia Ngai kingikorwo ki muthingi wa mundu mwaka uyu mweri uyu ri no wone Ngai akimurathima niguo na kiugo kiria kia Ngai ndinakio ngwenda kwaria uhoro wa mithingi kwa ihinda riria ndinarĩo na nĩ njũĩ andũ nĩ mekũrathimwo tũrathoma Thaburi 11 mũhari wa 1 nginya wa 3 na nĩ tũkũhoya nĩ tũingĩrire kiugo-inĩ na tũtinahoya no korwo twamba gĩikaro gĩkĩ Ngai hamwe na ithuĩ nĩguo amen nĩ tũkũhoya Mwathani nĩ twahoya ũkorwo wĩ hamwe na ithuĩ kiugo kĩrĩa tũkwaria kĩrathime mũtwĩroreri thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ twahoya na twetĩkia amen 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 ni uguthomera Thaburi 11 yakwa iraiga atiriri muhari wa mbere hari Mwathani niho nditharĩire niguo yambĩrĩria hari Mwathani niho nditharĩire mugukinjĩra ati nyumbuke o ta kanyoni njũrĩre irĩma-inĩ nĩkĩ tuthie muhari wa kerĩ kaiga atiriri ni undu andu aria oru ni moete mota mao makahagika migui makamierekeria andu aria atheru ngoro mamarathe mari nduma-ini tugithi muhari wa gatatu kaiga atiriri ni atia mundu uria muthingu angihota gwika muthingi wake ungiharaganio amen na kiu nikio kiugo kiria ngwenda tugayane muthenya wa umuthi niguo na ni ngwenda kuhutia uhoro wa mithingi hanini na njuge atiriri uhoro wa mithingi ni uhoro munene muno na ni uhoro tungihota kuhunjia ta mwaka umwe no umuthi ni tukuhutia hanini tondu kindu giothe giguku thi indo iria cie muoyo na iria itari muoyo gutiri kindu gitari muthingi wakio niguo na muthingi wa kindu ri ni kiambiriria gia kindu
tariu kiambiriria kia ngwataniro kana ndugu tari gia mwanake na muiretu ri ndugu iyo ri kiambiriria uria mambiriirie ri ucio niguo utwikaga muthingi wa ndugu iyo kana wa kihiko kiu okorwo nigiga ndugu iyo nigakiumirira kihiko na njugi atiriri gutiri kindu gitari muthingi na muthingi ni wa bata muno hari kindu o giothe na ndaiga ni indo iria cionekaga na iria itonekaga andu matimenyaga ati nginya indo iria itonekaga ni ire muthingi wacio na njugi atiriri nginya miturire itu ni ire mithingi yayo na mithingi ya miturire itu ri ni generation iria ihitukite aciari aitu matwarire muthingi wa muturire na korwo ni ndithi na mbere na kwaria Ngai ahe kahinda ga guka haha njuge atiri ni kuri kindu gitagwo ancestral foundation muthingi uria warirwo ni maithe maitu na ni kuri kindu kingi gitagwo muthingi parental foundation muthingi uria aciari maragira ciana ciao ni kuri na muthingi witagwo personal foundation personal foundation uria mundu araga na undu wa uria gutura muturire the ways of life uria mundu earagira na ni kuri muthingi ungi wetagwo generational foundation uria riu wekirirwo ni generation iria ihitukite na mithingi iyo ri ndaria uhoro wa mithingi ya miturire ya andu muthingi wa andu na kwi mundu tha ici na ni undu na ndiraiga atiri muthingi ni very important na nekaga muthingi ni amenya ndu tari muthingi wa nyumba iria turi tha ici ni ndungioneka no ni very important tondu niguo nyitireire nyumba ino niguo na njugi atiriri njugi ati andu aingi ungiaga consider muthingi ri wake woigirire nyumba ya ngorofa iguru wa muthingi wa bangaru ri nyumba muthingi ucio ndungihota kunyitirira niguo ndungihota kunyitirira nyumba ya ngorofa na ni muthingi uria wekiritwo ni wa bangaru koguo ni undu wa kiria mundu areka ri ni aconsideraga muthingi kiria urenda kugia na muturire ohana atia ni wagirire gu consider muthingi wa muturire waku na ndiraiga atirire mithingi miurure iria twariirwo miturire-ini itu ri imwe njugaga mithingi yagiire ho mithingi miuru ni undu number 1 wa idolatry idolatry uhoi wa mihianano okorwo maithe maitu ni mahoire mihianano ni mekirire muthingi na muthingi ucio makiunengereria ciari aitu na gwa ciari aitu magitunengereria na ringi ni undu wa kuma muthingi muru ri utamenya ni before tumenyanite na Ngai ri muturire uria mundu aturire ni wa mwikirire muthingi na muthingi ucio no umulimit no umugirie guthi haraihu kana muthingi ucio umwitikirie guthi handu haraihu na riu tucoke kiugo kia Ngai tondu horo ucio ni munene muno mandiko maria twathoma ri ni andu eri maranagiria ungirora uguo ni mundu yambiriirie ni mundu wariirio tutiurie ri twawi iguru no akiuga atiriri akiuga atiriri ni Jehova ndigiritetie niguo kana ndihithite hariwe ni atia uguo murera roho wakwa murera roho wakwa ati umbuke ta nyoni urire kirima-ini urire kirima giaku iyo ni fashion ya Biblia yakwa ikaiga atiriri nake ucio wamwirite ni tukumenya eritwa atiriri roho wake umbuke muthire maini akiuga ni ati uguo murera roho wakwa riu muhari wa keriri makiaraniria ri akirwo ni undu andu aria aganu ni magetete mota mao migue yao ni hindi ya kwigua atia yako eraiga atiriri ni undu andu aria oru ni moete mota mao makahagika migue makamierekeria andu aria atheru ngoro mamarathe mari nduma-ini amen akirwo atiri ni undu andu aria aganu ri ni mahaririirie mota mao na magekira migue niguo metayari kwerekeria kuri andu aria erereku me ngoro njega ngoro njerereku niguo mamarathe niguo nayo migue iraima nduma-ini no igwo ria twerwo migue yo mararatha andu acio me nduma-ini na makirikiriria uhoro uria maragia na atiriri gitina kia nyumba
Getina kia kwiraiga nyumba ya kwiraiga muthingi nĩ passion yaku nĩ njega kũrĩ ndo raiga atiriri namba 3 nĩ atia mũndũ ũrĩa mũthingu angĩhota gwĩka mũthingi wake ũngĩharaganio. Amen. If the foundation of the righteous are shaken, what will the righteous do? Ũguo nĩguo iroria. Na niĩ njugaga atiriri mũndũ mũthingu rĩ nĩ mũthingi wake angĩthondeka nĩguo no aripeire mũthingi wa mũtũrĩre wake. Na njuge atiriri gĩtũmi kĩrĩa kĩratũma andũ mone moritũ mũtũrĩre-inĩ nĩ tondũ wa mĩthingi ya mĩtũrĩre yao nĩguo. Na mĩthingi ya nĩ wega twarie ũhoro ũyũ tũkĩambĩrĩria mweri ũyũ tondũ nĩ tũgũtũma hinya wa Ngai woingĩre mĩthingi-inĩ ya mĩtũrĩre ya andũ na hinya wa Ngai ũhote kũrepair. No hinya wa Ngai ti limited. Hinya wa Ngai no ũhote gũcoka na thutha na kũu umĩte no ũhote gũthondeka mĩthingi ya mũtũrĩre waku kana mĩthingi ya mĩtũrĩre ya andũ arĩa maratwĩrorera tondũ hinya wa Ngai no guo tu ũtarĩ limited. Hinya wa Ngai no guo tu ũngĩhota gũthondeka mĩthingi ya mĩtũrĩre itũ. Ndaiga atĩrĩrĩ kĩrĩa gĩkĩraga mĩthingi mĩũru rĩ number 1 nĩ ũhoi wa mĩhianano, number 2 nĩ ũitangi wa thakame ĩtarĩ na mahĩtia, number 3 nĩ ũhoro wa ũtharia immorality, number 2 nĩ wickedness. Ũhoro wickedness tũkĩaria ũhoro wa wickedness rĩ ya kana rĩ tũraria ũhoro wa ugo na ũragũri witchcraft and sorcery. Ũndũ ũcio ũngĩ tondũ nĩ maũndũ makoragwo me maũndũ kĩndũ mũgwanja ũguo no njarie ũhoro wa matano wa maũndũ matano. Ĩyo ĩngĩ nĩ kuma andũ kĩhoto kĩao kana kũiyĩra andũ kĩhoto kĩao. Rĩngĩ mũgũnda warĩ wa mũndũ akĩhũragwo mũgũnda ũcio nĩguo tuĩke wa mũndũ ũngĩ na ũhoro wa wa gũtua andũ ngombo ciao ciaku. No mũndũ ndagĩire gũtua mũndũ ngombo yaku nĩ ũru tondũ ũhoro ũcio nĩ na mĩthingi ĩno rĩ nĩ mĩthingi ĩrĩa ũrekĩra nĩ ũndũ wa mũtũrĩre waku na generation iria iroka. Ta rĩu okorwo aciari aitũ nĩ mahoire mĩhianano matwĩkĩrĩire mũthingi wa mũtũrĩre mũru kana mwega na nĩkĩo Biblia ĩraiga mũthingi wa mũndũ mũthingu ũngĩkenyenyio rĩ mũndũ mũthingu angĩka atĩa no athondekire mũthingi wake nĩguo. Yes, mũndũ no athondekire mũthingi wa mũtũrĩre wake na tũthondekaga through mahoya. Nĩ gũkĩrĩ steps cia gũthondeka mũthingi wa mũtũrĩre wa mũndũ iria ngwaria kwa ndagĩka nini mũno no rĩrĩ haha nĩguo andũ manyite wega ũrĩa ndĩrenda kuga rĩ ndĩrenda kuga atĩrĩrĩ mũtũrĩre wa mũndũ nĩ ũrĩ mũthingi waguo na twoiga atĩrĩrĩ tarĩ mũthingi wa nyũmba nduonekaga no mũthingi ũcio nĩ wa mbere nĩguo nditaminaga nyũmba ĩrĩa kũigĩrĩrwo nĩ nyũmba ya mũthemba ũrĩkũ na ĩgũikara mĩaka ĩigana atĩa kana the longer ya nyũmba ĩyo the longevity ya nyũmba ĩyo rĩ ĩnditamaina mũthingi wa mũndũ. Gĩtũmi kĩrĩa kĩratũma kũgĩe na premature death ikuĩte andũ makue marĩ anini na kũgĩe na maũndũ maingĩ nĩ ũndũ wa mĩthingi ya mĩtũrĩre ya mũndũ ya andũ nĩguo. Ta rĩu kwĩ mũndũ mũthingi wake rĩ nĩ ũmũ exposete kwĩ accidents ũkuona ngari ĩkũgĩa na mũtino wa barabara andũ arĩa angĩ matigũkua no ũcio nĩwe ũgũkua tondũ nĩwe victim wa mũthingi mũru. Yes, na nikio ona maandiko marĩa tũkũhutĩtie Ngai arĩirie Gideoni akĩmwĩra nĩ wamenya ta rĩu Gideoni magongona eragwo adeal na mũthingi wa mũtũrĩre wake tondũ korwo nĩ athire kũhingia assignment ĩrĩa Ngai amũhete atadirĩte na mũthingi wa mũtũrĩre wake gũtingĩahotekekire. Yes nĩguo no wega mũtungatĩri nĩ tondũ wa kũhutia kana kwaria ũhoro wĩgiĩ mũthingi na nĩ ihinda rĩrĩa rĩega mũno rĩa kwaria ũhoro wa mũthingi nĩ tondũ ciana iracoka thukuru. Yes. Nĩ kwambia rũciũ ciana ikorwo igĩcoka thukuru na no nyende tũhutie hanini ndagĩka cigana ũna ũhoro wĩgiĩ ciana twarĩrie ciana na aciari arĩa hihi maratwĩrorera nĩ tondũ wa kaũndũ kau waiga mũthingi tondũ angĩ matikorwo makĩmenya ona thukuru ĩrĩa ũtwaraga mwana kũu nĩ kwathiaga gũthondekerwo mũthingi na no ũtware mũndũ mwana thukuru njũru gwĩ twana tũngĩ hihi tũngĩkorwo tukiuga tũkĩra aciari kũu thukuru ĩyo ndĩrangenia mũciari agĩciragia mwana
no kurega arega guthoma no kuria thukuru ri no ko kwi maundu mekagwo mwana aroraga akona maundu ma matira ndwara wega no muciari ri handu ambe akamenya niki ni muthingi uriku mwana arekirwo we agatua ati mwana ni thukuru atarenda riu no nyende tuko tukiariria aciari na ciana okay makihingura thukuru niguo wa mbere ndirenda kuga atiriri nona aciari ri mena muthingi wa muturire mena muthingi uria maigireire muturire wao iguru riaguo na ndaigwa we urenda twari uhoro wa personal foundation mithingi iyo ndaria itagwo personal na nie ngwenda kwaria uhoro wa mithingi yothe in general no wega tondu ni twithi one by one ya tuhe mahinda ni kuri mithingi iria aciari maragira ciana ciao neo itagwo mithingi parental foundations riu ti personal na ciana riu kwina personal foundations iria o meyaragira mithingi iria o meyaragira na mithingi iria marirwo ni aciari ao na riu to ndirariria aciari ri wi muciari ni wega gu consider maundu maria wikaga na maundu maria wikaga ri wikaga niki tondu andu aingi ni mithingi ya miturire yao ima influencaga gwika maundu maria mundu areka ta muciari tondu mwana ri wa mbere muthingi uria aragirwo ni muciari ri mwana ni onaga tari mwana ni onaga na mwana tari muciari angitua kunyuaga njohi mbere ya mwana kana gwika maundu moru mbere ya mwana mwana ucio ni guthoma athomaga no mwiraga oyo ndu ucio ni mwega riu akura ni akenda gwika ni ngwenda gwika kaundu karia muthekaga tondu etikitie uria muciari amuonagia uria muciari ekaga ni undu mwega riu hau niho muthingi ugiukagira hau niho muthingi ukagira maundu maria muciari ekaga kana kuga kana kwaria ni waragira ciana muthingi na njugi atiriri ciana nacio ri maundu maria mundu ekaga na nikio ndiraria andu mahenekaga mageciria makinyaga o hau no maundu matikinyaga o hau maundu maria mwana mundu egwikari ni muthingi ugakwa affect rucio na no ndike njuge atiriri njaria na ihenya ngirikiriria njuge atiriri kwariria aciari muciari mwana waku agithie cukuru ni wega kuhoera mwana na ni wega kwaraniria na mwana ni wega kwaraniria na mwana na ni wega kuhoera mwana nake mwana ri ni undu okorwo wina kioneki gia gukanagia na muturire mwega ri no kinya mwana arore maundu maria areka tha ici tondu maundu maria areka tha ici ri ni makamu affect rucio yes thenge mutungatiri ndagika icio tutigetie ithano ni ngwendaga twariririe horo wa haha namba 3 yori atiri ni atia mundu uria muthingu angihota gwika muthingi wake ungiharaganio ni kuri andu reke riu tuingire kanitha-ini ni kuri andu mathiete makanitha kana magathi kanitha-ini na makehokeka muno na magatungata magakorwo ati me kanitha-ini na ni mathondekeirwo muthingi mwega muno ni atungatiri yao yes no hagakinya handu tondu mundu ni mundu na ni acenjagia ukona muthingi uria urakitwo na miaka miingi ri mutungatiri mwenyewe wa kanitha iyo ri ni urenda kuthikithia muthingi niguo riu mundu tocio nake ri mucirika ri na uria niwe ehokete ri mundu tocio gungikinya ihinda riu nigetha kiuria giki tugicokie wega ri ni atia mundu uria muthingi wake ungiharaganio ri ni atia angika njugaga atiriri mundu ni kuripea aripeaga muthingi niguo muthingi ungienyenyio muthingi ungienyenyio step number 1 iria mundu agiripea muthingi nayo ino ndaiga kuripea number 1 ni wega kumenya 75% ya kudio na mithingi ya miturire is repentance ni kuhera na kuhera ni kuria ku involve atiriri mundu arugame witikire mahitia ucoke uhoe kurekerwo tondu tutingirekerwo tutangiamba gwitikira mahitia niguo tucoke tuhoe kurekerwo ni Ngai na wakeri ni atiriri kurega na gukana niguo
he undu tugatire ndaregana ndakana utharia uria njikite kana undu kuregana gukana iyo niyo step number 2 ya kudiona mithingi na ni kuregana gukana renounce and denounce na undu wa gatatu ri ni wega kumenya atiriri mehia ri mehia ona urekeirwo ri effect ya mehia ri ni kirumi kana roho cio muru niguo mundu ni adiraga na effect ya me tondu mehia ni matheragio no effect ya mehia igatigwo hau so ni wega ku deal na kiria mehia macio maciarire na wakana ri tondu kwaria horo wa maundu matano ri ni kuingata daimono ni kweheria roho cio watha roho cio wehere thiini wa ritwa ria Jesu wagatano ri ni gwitia ni kwaria promises cia Ngai niguo ihote ku replace kiu kirari ho thank you muno no atatariria wega na mundu waturumirira neigua ati ndari handu orire ona korwo muthingi wake wenyenyo kana uthingithio kana uharaganio ni gwika maundu mau matano twataririo ni mutungatiri na ni ugucoka urugame ringi koguo we mundu muthingu no ugwe maita ona mugwanja no ndungitengemana ni tondu ona ni wakirwo njira iria ukurumirira mutungatiri ni kurikiria turarikiria na ndona he handu wa humburia ndika handu konda gututhomera igwendaga tuhoe na kiugo giki kia Ngai thiini wa Isaia 28 mwari wa 16 na ni uhoro wa Jesu Kristo ni prophecy yarutirwo ni Isaia ya Jesu iraiga tondu ucio Jehova ekuga u atiriri ni njigite ihiga ria gutuika gitina kirumu o kou Zayuni na rio ni ihiga rifaririre wega na ni ria koine na ni ria koine ine riria rigoro muno na rio ni rikurumia gitina wega mundu uria urihokaga daga kiagagika kana daga kenyenyeka uhoro wa kwihoka mwathani Jesu tondu Biblia yaiga niwe ihiga riria rigitwo Zayuni na nie ni kuhoera muthikiriria mutwiroreri wa Gikuyu TV muthenya wa umuthi ati Jesu Kristo ni egutuika gitina kia muturire waku amen na tukwaria Jesu Kristo kihiko giaku muturire waku ciana ciaku miturire yao ihandwo iguru ria gitina niguo riri twerwo ihiga riumete Zayuni riria rifarire na rigerie wega ria kunyita muthingi na Biblia yaiga uria ukari hokari ndagakiagagika kana ndagakienyenyeka na nirio Jesu Kristo yes thank you muno ona kiugo kiu ni kiega muno kwagagika tondu kindu kiria kiagagaga ni ta mai me iroto-ini ria matigiana giikaro kirugamu maikara makima muno magathii muno koguo mundu uria wihokete ihiga riu twerwo ni ati ndakagagika kana ndakenyenyeka thengi muno mutungatiri nigetha tukorwo tukihoya no nyende uturirikanio ringi haria andu mangiuka thutha uyu nigetha moke kanitha-ini tondu undu ucio no nyende makorwo makiwigua na njira ndikadikiru moka kuria kanitha-ini no twathirire wega uria tungiuka amen kanitha witũ njugire wĩ Rwaka handũ hetagwo Gacarage Junction na Rwaka hau ũngĩenda gũka kanitha-inĩ witũ ũgũthiĩ ukiumana Nairobi ũgũthiĩ Koja Mosque he ngari igeraga route 114 cia gũthiĩ Limuru wahamba wahĩtũka Rwaka town ũkuga ũigĩrwo handũ hetagwo Gacarage Junction na waigĩrwo hau Gacarage Junction kanitha witũ wĩ barabara-inĩ nĩ ũkuona kĩbaũ kĩrĩ hau na kanitha witũ wĩtagwo God of Wonders Evangelistic and Deliverance Ministry ukiumana Limuru ũkũhamba ngari iria ciũkaga Rwaka kana iria ithiaga Nairobi igereire route 114 wahĩtũka town ya Ndenderu ũkuga ũigĩrwo Gacarage Junction na hau niho kanitha witũ ũrĩ tondu wĩ barabara-inĩ na Ngai nĩ egũkũrathima na nĩ ndutanaga ũhoro wa deliverance especially ucio ndirarutana wa mithingi na ngahoera andu to kurutana na kuhoera andu na nĩ tuonete miturire ya andu ikigarurwo na njira nene muno na andu makirathimwo muno na koguo we woka nĩ ndakunyita ũgeni ona kiumia ta kia muthenya wa umuthi okorwo no uhote guka reke tucemanie kanitha-ini na Ngai nĩ egũkũrathima thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu namba yakwa ya thimũ nĩ 0724 457 400 0724
457 400. Ngai akurathime. Thengiũ mũno mũtungatĩri, no tutwarithia wega mũno, na no nyende tũhinge na mahoya, na tũkĩhoya no wega tũririkane ciana igĩcoka thukuru nĩgetha magĩthiĩ thukuru rũciũ tũmahumbĩre na thakame ya Gatũrũme. Nĩguo nĩ tũkũhoya, reke tũhoe. Mwathani thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ, ndahoera mwĩroreri wa Gĩkũyũ TV ũmũrathime thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Twahoya mũtũrĩre wake ũhandwo igũrũ rĩa mũthingi ũrĩa mũrũmu arĩguo Jesũ Kristo. Na nĩ twahoya ũteithie mũtwĩroreri gũkwĩhoka na gũkwĩrĩgĩrĩra nĩguo mũtũrĩre wake ndũgakĩenyenyeke na ndũgakĩagagĩke thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Tũrambĩrĩria mweri wa kenda, ndahoera mũtwĩroreri atĩ mweri ũyũ nĩ ũgũkorwo wĩ mweri wĩna ũtiganu thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Nĩ ũkũmũrathima na nĩ ũkũmũtheremia. Twakũma mĩtino, twakũma ndaimono iria ithumbũraga andũ citikuona andũ a Ngai thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Na tũiga gũtikũgĩa na mĩtino mweri ũyũ, andũ a Ngai nĩ mekũrathimwo magĩthiĩ na magĩcoka. Twarathima ciana igĩcoka cukuru, twacikunĩka na thakame ya Jesũ Kristo ĩrĩa ihũrĩtwo nĩ hinya na ũhoti. Mwathani, cukuru-inĩ Shaitani ahandĩte magongona, no nĩ twaiga ciana cia twĩroreri, Shaitani ndegũciona. Twekĩra maki ya thakame ya Jesũ igũrũ rĩa mĩtũrĩre yao, na nĩ twamarathima magĩthoma, na twa decree Shaitani ndekũgĩa na hinya igũrũ rĩao thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Thengio mũthamaki wa thamaki, rathima wĩra wa moko ma twĩroreri, marathime njĩra-inĩ ciothe thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo twahoya na twetĩkia. Amen. Amen. Thengiũ mũno mũtungatĩri, niĩ nĩ ndakena mũno na wĩ wa kĩrathimo, koguo kanya kangĩkoneka no ngũgwĩta nĩ tondũ nĩ ũtũrutaga wega mũno. Ndikoretwo ndĩ na mũtungatĩri ũngĩ ũratũruta wega ũguo tũrutaga maandĩko wega, no kaigua he kĩndũ wanyita. Koguo Ngai akũrathime na wĩ karibu rĩngĩ gũkũ gwa Gĩkũyũ TV. Amen. Na ũtinde wega na ũgĩe na Sunday ya kĩrathimo. Nĩguo wathikanĩra-inĩ ũtũgeithanĩrie mũno. Amen. Ngai akũrathime. Amen. Na Ngai arathime Gĩkũyũ TV. Amen. Nĩ ngenaga mũno nĩ co-host na Ngai akũrathime. Amen. Amen. Ndakena. Amen. Wĩroreri tũgakena tũgacokia ngatho nĩ tondũ ũguo wetĩkĩra gũtwĩrorera. Nĩ njũĩ nĩ warathimwo mũthenya wa ũmũthĩ, na nĩwona o ũrĩa ngũkwĩrĩire hau kabere nĩ atĩ mũtungatĩri nĩ wa kĩrathimo, na nĩ njũĩ ona we ũgũkuĩte ngoro, ona we ũronaga mĩthingi yaku ta inainĩte na ĩkenyenyio, rĩu nĩ wamenya atĩrĩrĩ nĩ ũkũrũgama rĩngĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Niĩ ndirĩ ũndũ ingĩongerera, no ngwendithĩirie ũgĩe na mũthenya wa kĩrathimo handũ-inĩ ha mũndũ gwĩtwo Sunpark Mũkenya na mũndũ gwĩtwo Ibrahim Mushiri. Kwendithĩria ũgĩe na wĩroreri mwega, tũgacoka gũcemania nawe gũkũ rĩngĩ mũthenya wa rũciũ cihanda thaa 5 nginya thaa 7. Na ndaima haha nĩ ndĩrathiĩ kũrĩa kũndũ gũgwĩtwo 44 Gĩthurai 44 kanitha wa Joy Center kwa Pastor Mwangi, nĩkuo ngũkorwo ngĩtungata, na hwaĩ-inĩ nĩ ngũcoka thiĩ kũrĩa gwĩtagwo Cool Breeze, nĩ tondũ twĩna mũtangathi mwenzangu wĩtagwo Wambui wa Njehia, nake nĩ ararugũria rwĩmbo rwake. Tũtikĩonane mũthenya wa rũciũ gũkũ gwa Gĩkũyũ TV, mũrori wa Mũgĩkũyũ. Bye bye, Ngai akũrathime. Thank you mũtungatĩri. Gĩkũyũ TV, mũrori wa Mũgĩkũyũ.